Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Horera Jesu ituruhiro wega. Hallelujah. Ndirenda twambiririe wira uria Ngai atuhete. Hallelujah. Urenda gwikirwo atia ni maguta maya meru. Urenda gwikirwo atia ni maguta maya meru ta maria marakiriho ni mathiru piu. Amen. Bwana asifiwe sana. O mundu hari undu uria ekite atia. O mundu hari undu uria ekite atia. Atungatiri yothe marugame hau kigongona-ini hau raini-ini ya mbere nigetha twashe in maguta ma mwaka uyu na mwambararia moko manyu na iguru muroretie kigongona-ini ti muroretie na thutha. Ithuĩ tutire athii na kihuta ati. Ngai tondu ni uri tha. Ngai tondu ni uri hinya. Ngai tondu ni uri thayo. We niwe ui kiria wonire thiini wakwa nigetha uthure na unyamure. Unyamurire mawonja-ini maingi na mawathe-ini maingi na mauru-ini maingi. No ni ngwiraga ngiruta igongona ndukarore wonje kana wathe wakwa. Uruthiririo thinjiri ni tondu wa kugurara kwa muruguo. Uruthiririe thakame ire raitikire mutharaba iguru.
Uruthirerie utugi uria tutugitwo naguo wa thakame na mai. Tiga nĩ thakame na mai tutingĩtorania. Tiga nĩ thakame na mai tutingĩtoria mbara. Ona tutingĩendeka na tutingĩtĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe ũũgĩ wa gũthondeka maguta maya. Manyitĩtwo na guoko nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Arĩa ũĩ o kĩrĩa wonire thĩinĩ wao nĩgetha ũmathure na ũmaamũre. Ndanengera na Pastor Daniel Karanja moko-inĩ maku. Mena Pastor Irungu. Na tondũ ithandũkũ rĩa ũira kũrĩ arĩa wehokagĩra kũrĩkua. Magĩtonyia maguta maya kĩgongona-inĩ. Ndatheria meciria mao ona mĩĩrĩ yao. Na ithuĩ tũkĩmamũkĩra ũreke tũmamũkĩre na ũhoti waku. Tũmerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ingĩrai. Ingĩre kahora mũtigateng'ere ũrĩa ũteng'eraga Pastor Dani. Ũthiĩ kahora. Hallelujah. Ainithia nyĩmbo kamũkomire. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũiguatha. Rũgendo rwa Isiraeli rwaritũha nĩwe marũthagĩrĩria na magakaĩra. Nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwa maguta merũ Mwathani. Tũngĩkaritũhĩrwo nĩ rũgendo reke twamahũthĩra rũgendo rũgatũhũthĩra. Tũngĩgateng'erio nĩ thũ Mwathani tumĩte thutha ikĩenda gũtũnina ndũkanareke tũkue tũthire. Reke maguta maya magatuangaga macoki mothe ma ndaimono nĩ tondũ nĩ ũtugi waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twamambararia na igũrũ tũmerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũgĩkwĩra tũrĩ andũ akuo na ithuĩ nĩ tũmamũkĩrĩte. No tũtikũmatua thakame kana tũmatue Ngai. Mekũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta kĩgongona-inĩ. Mekũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Mekũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ tondũ nĩ marĩ na wĩra ũrĩa ũmahete. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rwĩmbo. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga ona nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Tũngĩkambararia moko maitũ na igũrũ twĩhakĩte maguta maya Mwathani. Ũkaririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ũkaririkana kũgurara kwa mbare ya Jusufu. Ũkaririkana thakame ĩrĩa yaitĩkangire matihio-inĩ mũtharaba-inĩ. Ũkaririkana thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa mũrũguo ekĩrirwo. Ĩrĩa ya gũconorithio. Ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa maathani nĩ ciathirĩire mũtharaba-inĩ.
guconorithio ni gwathirĩire mũtharabai-inĩ kuhotwo ni gwathirĩire mũtharabai-inĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya rĩrĩ niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩkwĩra ndĩrathĩrĩria maguta maya ũtugi mwerũ ndĩramathĩrĩria hinya mwerũ kũngĩgoka andũ mahũmĩte mateng'eretio nĩ ndwari nĩ ũkamahonia tondũ maguta maku matheru nĩ metĩkĩrĩtie kũhakagwo arĩa arwaru thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe nĩ harĩ wonete wega ũcio nĩ aine rwĩmbo nĩ harĩ ũrwarĩte akerwo ũcio nĩ ete athuri a kanitha nao nĩ mamũhoere makĩmũigagĩrĩra moko makĩmũhakaga maguta matheru twatheria maguta maya ndwari-inĩ cia mĩthemba yothe na twoiga nĩ twetĩkanĩria tũngĩkahũthĩra maguta maya mĩrimũ-inĩ nĩ ũgatũhonia tũngĩkahũthĩra maguta maya ndwari-inĩ nĩ ũgacieheria tũngĩkahũthĩra maguta maya Ngai kĩgongona kĩa maũru-inĩ wothe nĩ ũkaũnina na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru haha nĩho hĩa cia kĩgongona irĩ haha nĩho hinya wa kĩgongona ũrĩ njĩtĩkĩria nyamũre kĩgongona gĩkĩ werũ nĩgetha mathĩna na mabataro ma andũ aku mamarehe kĩgongona-inĩ ũkamaigua njĩtĩkĩria ndute igongona rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha ũtwerũhĩrie hinya no twerũhĩrie ũhoti maũndũ-inĩ mothe mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtitikithĩtio maũndũ maingĩ nĩ caitani nĩ ĩtitikithĩtio maũndũ maingĩ nĩ ndamathia no nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndigaine ona niĩ gũgũthĩnjĩra ona ndigaine kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku ndigaine kũingĩra altare-inĩ yaku Ngai no nĩ ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme na tondũ nĩ niĩ ũhete wĩra na wonje wakwa na wathe wakwa ndagũtĩĩa na ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ Ngai kĩrĩa ngwaria reke kĩhinge kĩrĩa nguohora reke wohore kĩrĩa ngũtheria reke ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru ndatigithũkania kĩgongona gĩkĩ na mbara ciothe arĩa marĩkĩorotaga nĩo marĩgĩorotaga magathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndatheria kĩgongona gĩkĩ na maguta matheru na ndetĩkia mĩrimũ yothe rĩa nathĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya kũũraga gũtirĩ andũ megũkua kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaingata roho wa ikuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaingata roho wa kũhunithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaingata roho wa mĩrimũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaingata roho wa ng'aragu kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru arĩa magariũranaga nakĩo gariũrana nao nĩ tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku na Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku magũrũ marĩa mothe marĩkinyangaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa makĩruta magongona mao twĩkaga wa kwamũkĩra magongona mao kũrĩ mũthenya kũrĩ ũtukũ rĩithagia ndungata ciaku Ngai kũrĩ ũgwati kũrĩ mũtino twaranaga na ndungata ciaku Ngai kũrĩ maruo kũrĩ kĩeha kũrĩ maithori garũranagia maũndũ mothe Ngai nderũhia kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ tondũ na Isiraeli nĩ rĩerũhagia maathani no kamũkĩra magongona mao mũthenya na ũtukũ Jehova kĩgongona gĩkĩ ndagĩathĩrĩria hinya mwerũ ndagĩathĩrĩria ũtugi mwerũ ndagĩathĩrĩria ũhonania mwerũ ndagĩathĩrĩria ũtonga wa matu-inĩ
na ndohora indo cia andũ aku iria ciohetwo. Arĩa othe marĩ na macira igoti-inĩ nĩ ndamanina. Arĩa indo ciao inyitĩtwo mĩgwate maingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke hinya waku wonekane Mwathani, reke ũtorania waku wonekane Ngai. Kũngĩgoka atumia marahuna matikahuna, kũngĩgoka atumia matarĩ na ciana nĩ mekũgĩa ciana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũtugi waku reke wonekane maũndũ-inĩ mothe. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, athamakage kĩo. Aya megũgũkaĩra o maigue, arĩa megũgwĩta mathikĩrĩrie, aya megũkũhoya mahe, aya megũkwarĩria mathikĩrĩrie, maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtungata ũrĩa ũrĩtungatagwo gũkũ nĩ wa Ngai ũyũ, na ndiĩtukania maguta maya. Kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus thĩ yothe handũ yarũma, tũtikahũthĩra maguta ma nduka-inĩ, twĩhũthagĩra marĩa maimĩte kĩgongona-inĩ gitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambanariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ũhotani wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu, kuohorwo nĩ kuonekana thĩinĩ wanyu, hinya wa Ngai nĩ wonekana thĩinĩ wanyu. Tũigĩrĩria gĩkuũ kĩa ndamathia, tũigĩrĩria gĩkuũ gĩa Saitani, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũnene waku, amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai wa igũrũ, amũkĩra igongona rĩrĩ Mũrĩithi ũrĩ tha, na ndarĩnyitithania na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. O Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona ingĩkoroterwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke ndĩyorotere. Ona ingĩgokĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke ndĩyũrĩrie. Ona ingĩkanyararĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke ndĩmenere. Ona ingĩkarumĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke ndĩrumanĩre. Ndambararia moko makwa na kũrĩ we, ndoiga matherie no maamũre. Nĩ ũnginyĩtie handũ ha kũrathimaga andũ aku, no ti kũgeka kana kũruma. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũkĩra maguta maya na moko makwa merĩ Mwathani, ngĩtĩkia wĩ thĩinĩ wa maguta-inĩ maya, ngĩtĩkia wĩ thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ingĩkahoera arũaru, Jehova ũkamahonia. Ingĩkamũra ciana, Jehova ũgaciamũra. Ingĩgekĩra andũ aku rũũri, kũrĩ na mũthiro wa thĩ, andũ aya ndũkanamanine. Kũngĩkoneka ng'aragu, ndũkanareke andũ a kĩgongona gĩkĩ mahũte. Kũngĩkoneka thĩna ona ũrĩkũ, ndũkanareke o makore. Mũrimũ wa gĩkuũ na wa mũthiro na wa mũmitũko ũngĩkarekererio, ndũkanareke ũkinyĩrĩre andũ aku. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia ũyũ nĩ hinya waku, ũyũ nĩ ũũgĩ waku, na ũyũ nĩ ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũcokia maguta kũrĩ andũ. Haleluya. Na wamamũkĩra na gĩkeno, ũgũtũũra na gĩkeno. Wamamũkĩra na thayũ, ũgũtũũra na kĩ? Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ũmũthĩ nĩ anointing service. Na tareke ndĩmũhe thiri ĩmwe. Kuma rĩrĩa ndanathondeka maguta, ndathondeka maguta magathakara ũũ. O nginya naniĩ nĩ marandigithia. Bwana asifiwe sana. Ũramarorera harĩa ũguo ũgathiĩ ũtuĩkanĩtie. Tero ũcio mũriganĩtie onamo nĩ matheru. Bwana asifiwe sana.
nĩ maguta matheru na igua ngiuga nĩ matheru nĩ mathe nĩ matheru nginya onani maramakia ndĩrarigwo ũũ nĩ atĩa no ndĩramenya tondũ Ngai e ũndũ-inĩ ũyũ na igongona-inĩ rĩrĩ no nginya nyonie tofauti. Bwana asifiwe sana. amen Na maguta maitũ tũtiendagia na ithuĩ tũtiendagia mĩcumarĩ tũtiendagia ihato tũtiendagia cumbĩ as long as ndĩ muoyo na nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ ta ũrĩa ũnyitĩte mũthĩgi gũtirĩ hĩndĩ tũkendia maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndirĩ hĩndĩ nani ngetĩkĩria kanitha ciothe cia Theophilus atungatĩri mahakane maguta ma kũngĩ. Wona magĩkũhaka manduka-inĩ ũkamenya maregeirwo ciro nĩ maregeirwo ciro tondũ nao nĩ meĩkagĩrĩra mũno rĩmwe. Aya nĩ andũ a Ngai nĩ maragĩrio tu atĩ magarũra maguta hani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maguta maregeirwo ciro nĩ mare no maya metĩkĩrĩirwo gũkũ nĩ metĩkĩrĩ onao ndimendagĩria githĩ matirage ta ithi ciao gũkũ ndĩrakĩmenderia magĩũka kũmũhaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mwĩre maguta macio nĩ matheru na ndirĩ ndathondeka maguta magathera ũguo kinya ndĩrarigwo atĩ kahĩndĩ we gĩitarakoragwo arĩ niĩ ndoigo nani nĩ ngwĩta kamũcema ndaitore cia ndĩronire kĩ Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndamũkĩra maguta maya kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na niĩ ndorete kũmacokia moko-inĩ ma andũ aku. Waririe na Musa ũkĩmwĩra athondeke maguta na mahuti marĩa manungi wega. Ũguo noguo twathĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na ibuku rĩa gũcokerithia Maathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhoro wa maguta matheru marĩtio nĩ Johana mwendwa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩerũ na makario nĩ James thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ na Paulo no agwetete ũhoro wa maguta thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Ngai wakwa Mwathani wakwa ngerekereria maguta maya gwĩ kĩrĩndĩ nĩ ngenetio nĩ maguta maya nĩ tondũ ndiĩ ndathondeka magathakara ũguo na magathera ũguo na o ũguo mathakarĩte thakaria mĩtũrĩre itũ thakaria mĩtũrĩre ya athuri aya thakaria mĩtũrĩre ya atumia aya thakaria mĩtũrĩre ya anake aya na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa mangĩrũa na maguta maya nĩwe ũkũrũa nao arĩa mangĩorota maguta maya nĩwe ũkũmorota arĩa mangĩorota ũthĩnjĩri ũyũ nĩo meorota mathire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ Ngai ĩtarĩ ya kũhatanĩrĩria Ngai ĩtarĩ ya mũthutũkanio wa iruka Ngai ũtarĩ wa gũtĩra andũ maũthĩ Ngai wamũkagĩra arĩa athĩni na arĩa atongu Ngai wamũkagĩra arĩa hinyaru na arĩa matarĩ hinya Ngai ũthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Maguta maya ngĩmarekereria gwĩ kĩrĩndĩ ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte ndamathĩrĩria gĩkeno thĩinĩ wao ndamathĩrĩria ũtugi mwerũ thĩinĩ wao ndamathĩrĩria kuohorwo thĩinĩ wao ndamathĩrĩria ũhotani wa mbara ciothe thĩinĩ wao arĩa me cioho-inĩ nĩ mohorwo arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo arĩa me ruo-inĩ nĩ maninĩrwo ruo naguo ũrĩithi ũrĩa ũrenda kũrĩithia kĩgongona gĩkĩ ũrĩithie na gĩkĩ gĩtigathira na gĩkĩ gĩtigathenga gĩgũtũũra gĩgũtungatĩte we Ngai wa igũrũ gĩgũtũũra gĩcanjamũrĩte hinya na ũnene waku na kĩarĩrĩirio ũtugi wa matu-inĩ kĩarĩrĩirio thamaki wa igũrũ kĩarĩrĩirio thamaki waku Ngai na gĩtigatukanio na Ngai toĩywo. Mwaki ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkanahore ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo mwaki ũyũ ndũkanahore. Ngai wakwa Mwathani wakwa kũngĩgoka andũ mateng'eretio nĩ macira maturie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkamahotanĩra macira mao. Kũngĩgoka andũ marĩ arwaru manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona ũkareka makahona. Kũngĩgoka andũ moimĩtwo thutha nĩ ng'aragu Jehova kũgerera maguta-inĩ maya ũkareka ng'aragu ndĩkanamanine ona kana matorie. Kũngĩgoka andũ matuĩrĩirwo gũkua
ndukanareke makue kana mathire we Ngai wa iguru we othamakaga thamakira maguta maya mwathani hinya uria andu aya merirĩirie reke mawamũkĩre utugi uria andu aya merirĩirie reke mawamũkĩre kigongona giaku Ngai reke gĩtĩĩo reke hinya wa kigongona wonekane aria mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka aria mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria aria mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta nĩ tondũ wa hinya wa thakame nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra atungatĩri othe nĩ marũgame haha mbere kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩama ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa ohete wĩra wa kũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme arĩa mathĩkagĩra kĩgongona gĩkĩ ndamaneana moko-inĩ maku arĩa maiguaga mũgambo na makaũtĩĩa ndamaneana moko-inĩ maku arĩa mahingagia ciĩranĩro ciaku ndũkanareke matũnganwo nao nĩ ndirũ cia mĩthemba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we Ngai wĩgocithie na wĩonanie igũrũ wa rĩithia ya igũrũ wa ndungata ici mangĩkaria mũgambo ũmwe reke ũkaiguĩka mangĩkaria kiugo gĩaku reke gĩgatĩĩo mateithie kũrĩ arĩa ũmanengerete mamatungate mamatĩe na mamaiyũkie ta ndungata na ngombo cia wĩra waku o ũguo mandĩte na matũtĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ onao ndathĩrĩrie gĩtĩĩo gĩkĩ na kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ambarariai moko manyu na igũrũ muge thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo andũ othe Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndenda wambararie moko maku wega tondũ hena moko matheru megũtũma Ngai atũigue kwaya gũkorwo moko maku nĩmo mamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthuri ũrĩ mũtumia ũrĩ mwanake ũrĩ mũirĩtu ona ũrĩ mwana mũnyinyi ona ũrĩ mũtungatĩri ambararia moko maku wega na uge ciugo ici thutha ũyũ Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ twambararia maguta maya na kũrĩ we na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũngĩkahũthĩrĩrwo maguta maya kwĩna thĩna handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ atĩ thĩna ũcio nĩ ũgathira ruo rũu nĩ rũgathira tũngĩkahakwo maguta maya tũrĩ arwaru nĩ tũkahona tũngĩkaruta igongona rĩa bũrũri kũrĩ thĩna ũcio nĩ ũgathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ nĩ twamamũkĩra na ngatho matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ tũtigatukania maguta ma kĩgongona gĩkĩ tũrĩ mamũkagĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana na tondũ nĩ maiyagwo ũngĩgoka ũmaiye ũmakorete haha kũrĩ mũndũ ũmwe wamaiyĩte wa kuma kũndũ gwĩtagwo Joska Kamuru kwa Pastor Carlo no ti atĩ nĩ mũratawe wathiĩ namo itakũhete magatuĩka maĩ ũguo matirĩ ũndũ mangĩgũteithia Bwana asifiwe sana matirĩ ũndũ mangĩka atĩa magatuĩka kĩ magatuĩka kĩ na magatuĩka orogi kũrĩ we no wamoya na ngatho ngũnengerete na guoko gwakwa tondũ nĩ ndĩ na hinya wa kũmaheana magatuĩka kĩrathimo kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana ambararia moko maku na igũrũ Ngai theria moko maya no mamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
tukirumira maguta maya mwathani o mundu akue hinya no torania waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen. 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 tukwambirira na atungatiri o haha ndi na nie ndikuoga ngurugama oha. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ mũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwĩre mũingĩre kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wogitĩri ũrĩa tũrabatara mahinda marĩa na gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩekire atĩa, nĩ gĩekire atĩa. Ũguo nawe nĩ ũtuĩtwo na nĩ wamũrĩtwo ũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya mũhĩrĩga wa Lawi. Na ndĩmwĩre thiri ĩmwe ya ũthĩnjĩri nĩ tofauti. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai a kawaida na nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mũhĩrĩga wa Lawi arĩa Ngai athikagĩrĩria, na nĩo metagwo covenant preachers, na nĩo tũtarĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ aingĩ ao nĩ maikirio mũhuko nĩ kũrĩa na kũnyua. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ũguo ũtuĩtwo ũmwe wa athĩnjĩri Ngai aya wĩ mwamũre na wĩ mũrathime. Ũgitĩri ũkĩrekererio wa athĩnjĩri Ngai a mũhĩrĩga wa Alawii wĩ mwamũre nĩ Ngai, na onawe wĩna hinya wa kũhoera arwaru mageka atĩa, wĩna hinya wa kũhunjia kiugo andũ a Ngai mageka atĩa, makahonoka. Mwathani arogocwo. Na wĩna hinya onawe wa kũratha, ona wĩna hinya wa kũrota, na arĩa iroto ciao ciyĩtwo icoke, arĩa cioneki ciao ciyĩtwo icoke, arĩa indo ciao cioheirwo rĩera-inĩ kũgerera anointing service ya mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ macio mothe nĩ mathira. Wamũkĩre maũndũ mangĩ merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twambĩrĩrie na our mom. Karibu sana. Abotige hanini athĩnjĩri Ngai meyoere maguta. Pastor Danny Due. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri mũtigĩũke mwe maguta. Ona mũroya moko-inĩ makwa no nĩwe ũkwĩrũmĩ. Haya, rwĩmbo rĩu. Andũ acio angĩ othe moke na mũmabange wega. Pastor Carol, mũbange andũ acio wega. Hallelujah.
muda jomwe ana muda jomwe kayarira yoseka kore kero kege ore gaiwe kama udo ya matake ataka mudo ye wakema udo moda ni maote kala ne kore ya dama mwete kege se viare gloria e todo aquel de mujer buena alini camino na muda yo será que la idea muda maki e coreta y veta audo y maria mata que ote camudo e de que ote audo moda de moda de coreta de camudo que
rũciũ kana mũtangĩendia kũrũgamĩrĩ wende wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba. Haleluya, ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaimane na baba yakae muoyo gũtũũrania nawe tene ona tene. Jerusalem,
Merudia sokia kuri inyui ni maranunga wega ni njui guthondeka hena bata guthie kugura nduka-ini maguta Bishop wanyu agithondekaga Bwana asifiwe sana nduge tutikuhuthira manduka-ini tukuhuthira marugeirwo ku Bwana asifiwe sana na mumenyerere muno muno ainithia nyimbo tafadhali mutikae kunjonora mutikae kuina nyimbo ingi muthitangirwo piracy to ni ugwati ni ugwati tugutua tuticina karibu sana Hese Ndung'u na Mrs. Hese karibuni sana
nyũmba-inĩ ya Ngai. Na to tukire hamwe mũtigĩũke mwamũkĩre maguta marĩa tũramũkĩra maguta matheru nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũko haha wĩrũmĩrĩre ũrorie kũrĩa ũkũroria. Ikia guoko hau. Ikia guoko hau. Mahũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũtugi mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ uge nĩ twamũkĩra maguta matheru na nĩ twamũkĩra maguta merũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩgongona gĩa Theophilus tũtikendia maguta ithuĩ. Tũtikendia maguta ithuĩ. Tũtikendia ihato kana mĩcumarĩ. Tũrĩtĩkagia wĩra wa moko maitũ Ngai akaũrathima. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kai tuikare thĩ. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhece tũrutanĩtie kũraihu. Ona ndarĩ mbuĩ tũkĩmenyana. Na rĩu ona nĩ aciruta. Ona ndĩ na ithano haha ũguo ndingĩaga igĩrĩ. Ũguo no njũkĩte. Na Ngai nĩ mwega. Mahinda marĩa ndahoyaga Ngai nĩ tondũ wa iheo iria cirĩ kuo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai andeithirie kĩheo kĩa ũini kĩnyarirĩtwo nĩ ndaimono. Ti nĩ tondũ wa aini, nĩ tondũ wa arĩithi kwaga kũrũgama mwanya-inĩ. Na ngĩhũrĩra hece na ngĩmwĩra ũguo. Ngĩmwĩra nĩwe ũgũkorwo wĩ wa mbere kũrũgama nake, agocagĩre Ngai wake harĩa hagĩrĩire. Ngainagĩre Ngai wake harĩa hagĩrĩire. Na ngũhũthĩra maandĩko, tondũ maandĩko matiĩhĩngĩcaga. To Nehemia kwĩ hĩndĩ oimagarire agĩthiĩ agĩkora arĩithi na athĩnjĩri Ngai nĩ mahurunjũkire. Maandĩko moigaga ona aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na rĩrĩa macokanĩrĩirio othe tondũ makoretwo moimagara mathiĩ gĩthaka-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga moka ma complain na makiuga indo iria ciarehirwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Juda tũtiagaĩirwo. Ũguo nĩkĩo twathire gĩthaka-inĩ gũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithaka-inĩ iria tũrĩ arĩithi na tũrehunjia tũrekereirie aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mathiĩ nĩ kũrĩa maũndũ-inĩ matiganĩte na ndigũtinda ngĩmagweta, tondũ Daudi oigire ona ndangĩreka kiugo ta kĩu kĩhĩtũkĩre kanua-inĩ gake. Nĩ hũrĩire aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani maigana ũna na ngamera nĩ ngũrũgama na kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Nehemia arũgamire mwanya-inĩ na akĩhanda mũndũ wa Ngai, Ngai agĩtũma na indo ciake na indo cia nyũmba ya Ngai na indo cia aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Githĩ tũtithomete ũhoro ũcio na tũkaũthoma nginya mĩtambo-inĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tigagai kuorota iheo cia ũini nĩ inyuĩ mũcirekereirie, nĩ inyuĩ mũcihurunjĩte, na sana sana ta niĩ ngacihurunja mũno, tondũ mũini angĩũka ainĩre Ngai aiguĩke gũkĩra mũhunjia, njambagĩrĩria roho wa ũiru. Roho wa ũiru ũngĩthenga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na andũ matungate Ngai makĩmenyaga gĩthaka kĩa Ngai nĩ kĩarie na nĩ kĩnene, gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 na no tũgũthoma na ndagĩka nyinyi na nĩgetha welcome nake our mom, tondũ twĩ nake gũkũ na nĩgetha nake agĩtwarĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya Isaia 61. Nĩ kiugo tũhũthĩire mũno na nĩ kiugo tũthomaga mũno, no ũmũthĩ nĩ ngwenda gũgĩthoma kĩrĩ gĩa gĩkeno ngoro-inĩ yakwa. Mahinda marĩa maguta macio twahũthĩra mararĩ riko, nĩ ndĩrahoyaga Ngai ahe bĩba na ahe gwĩtĩkĩrĩka ona thĩ ĩno tũrĩ, to bũrũri wa Kenya, ona thĩ ĩno tũrĩ, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndirĩ macindano-inĩ ma tungatĩri na ndirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩao, niĩ ndongoragio nĩ mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo arĩa marahĩtahĩtana nĩ thĩna wao, rekei ithuĩ tũrũgame mũgambo-inĩ wa Ngai.
Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ tũrathoma kĩaririo nĩ Jesũ arĩ thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Jerusalemu, na gĩkĩritũhĩra arĩithi, gĩkĩritũhĩra asadukai, gĩkĩritũhĩra andĩki marũa, na gĩkĩritũhĩra athuri na andũ metagwo Ahumenayo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta, hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩarehire mbara Jerusalemu rĩrĩa Jesũ Kristo aingĩrire thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩmwe, thĩinĩ wa Mathayo gũkĩarahũka mũtumia thĩinĩ wa Mathayo 18 watũrĩte ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, na akahagĩkwo iguku, ũguo athiaga inamĩrĩire. No kiugo kĩa Ngai kiugaga ũcio arĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩmwĩtaga. Ũguo arĩ wa kĩhumo kĩa Jesũ Kristo. Rĩrĩa Jesũ onire mũndũ wa kĩhumo gĩake, akĩmenya ona arĩ mũthenya wa Thabatũ, ona athĩnjĩri Ngai maikarĩte metha-inĩ, ona arĩithi maikarĩte metha-inĩ, ũyũ nĩ nguohora tondũ nĩ wa gwitũ mũciĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko mamwĩtaga mwarĩ wa Iburahĩmu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesũ akĩmũhonia, na akiuga gĩcigo gĩkĩ gĩkũhingio nĩ Mesaya, na nĩwe ũyũ ũrona arũgamĩte haha mbere yanyu ihinda-inĩ rĩu. Andũ acio othe magĩthoronjoka, makĩambĩrĩria kwaria, makiuga we tiwe Mesia, we Mesia no ũyũ ũngĩhota kũhingia watho ũyũ, we ndũngĩhota kũũhingia. No akĩmera Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa arwaru ndĩmere nĩ mahonetio, arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ cia Ngai inyitĩtwo mĩgwate, nĩ kũrĩ na ũtungata mũingĩ wa Ngai wĩ korokoro-inĩ thĩinĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩithi wa Ngai ũnyitĩtwo no kohwo macegera. No ihinda rĩrĩ ndaithĩtio nĩ hinya na Roho wa Ngai, nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ ekũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Iheo iria ciothe inyitĩtwo mĩgwate ndigĩrĩre nĩ ciarekio, iria ciothe inyitĩtwo ikahingĩrwo korokoro-inĩ ndigĩrĩre nĩ ciarekererio. Mwathani arogocwo. Na arĩa arwaru ngoro na arĩa athuthĩku, tondũ mwene kũhonania nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndigĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake nĩ kĩahonio na nĩ kĩohorwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai ũtarĩ na guoya, na nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtukania, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrania na thĩ, waria ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana. Ũkĩmenyaga iheo citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ njohe, ũthĩnjĩri witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ muohe, ũini witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ muohe. Rĩu ona ti ũrĩa andũ metigĩranaga tene, Mwathani arogocwo, ona ti ũrĩa andũ maheanaga itĩo tene. Bwana asifiwe sana. No ngakenio nĩ Ngai tondũ ihinda ti thiru. Ũguo kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte, na kĩrĩa gĩikĩtio korokoro-inĩ nĩ gĩkũhingũrĩrwo, kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekio. Ũtungata ũcio waku wohetwo nĩ muohore, ũrĩre guo no nyuĩre guo, tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩhingũragĩra mũndũ njĩra. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩmera nĩ gũtũmwo atũmĩtwo, na akamera we maguta marĩa aitĩrĩirio haha ũnyite mũno matiumĩte moko-inĩ ma Samueli, matiumĩte moko-inĩ ma Jeremia. Aroiga nĩ Roho wa Ngai ũmũitĩrĩirie maguta, tondũ nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku, Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, na kĩrĩa wĩriragĩria nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩriragĩria nĩ ũgũka ũtũũro-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Nĩ mũranyitanĩra hamwe na niĩ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mekĩte atĩa?
Riria mũrũ wa ithe witũ Paulo ohetwo harĩ mũgambo arĩirie Timotheo akĩmwĩra Timotheo ndũkage kũruta wĩra wa Ngai na ndũkage kũhunjia kiugo kĩa Ngai atĩ tondũ ndĩ muohe niĩ nĩ niĩ njohetwo no kiugo kĩa Ngai tikio kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ korokoro-inĩ Mwathani arogocwo iheo cia Ngai nĩ ikuma korokoro-inĩ Mwathani arogocwo ũtungata wa Ngai nĩ ũkuma cioho-inĩ ndaimono ikĩendaga na itekwenda tondũ nĩ ihinda ndĩrona Gĩkũyũ gĩkiuga nĩ gũcokia rũĩ mũkaro ona niĩ nĩ ngũrũgama ũthĩnjĩri-inĩ njokie rũĩ mũkaro rwa ũthĩnjĩri iheo itungate harĩa ciagĩrĩ na marĩa kĩrĩa kĩmagĩrĩ Bwana asifiwe sana na ndũgagĩcirie nĩ ũndũ mũhũthũ nĩ njete tũmagotoni nĩ tondũ wa iboko ndagũthwo kĩmwe gĩkagũtha kĩgotoni Bwana asifiwe sana no nĩ njũĩ nĩ mũkĩrũgamaga na niĩ na njĩra ya mahoya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonanio ũtugi wake ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero Mwathani arogocwo cia kwĩrĩhĩria ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha Bwana asifiwe sana ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩyũria ĩkaita rĩmwĩte katarĩ Ngai ndungataga ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũtungataga ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũinagĩra ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũhunjagia Mwathani arogocwo ĩra ũcio mũriganĩtie rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu nĩ kũrĩ andũ iheo ciao ciarĩ imonere maũndũ mega mĩgũnda yao ĩkĩnyitĩrwo rĩera-inĩ nyũmba ciao ikĩnyitĩrwo rĩera-inĩ ngari ciao ikĩnyitĩrwo rĩera-inĩ rĩu Saitani aikaraga ũguo mathekerere Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga kĩrĩa ũnyitĩte mĩgwaterere-inĩ kĩa andũ a Ngai ndetia mũraika Mikaeli mũraika wa mbara ahũrane nawe nginya mũthia andũ a Ngai mamũkĩra indo ciao iheo cia Ngai ciamũkĩra indo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana na tondũ Ngai nĩ ũhete hinya wa ũthĩnjĩri na wa ũrĩithi iheo cia andũ aya kũrĩa ihaijakĩirwo nĩ ndacirekereria na nĩ ndaciatha imũkinyĩrĩre moko macio manyu matikũhunithia rĩngĩ moko macio manyu matikũharagania rĩngĩ moko macio manyu nĩ gũcokanĩrio megũcokanĩrĩria tondũ Ngai arĩrathimaga wĩra wa moko tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga ĩra ũcio mũriganĩtie tiga kĩeha mwĩre tiga kĩeha mwĩre na hinya tiga kĩeha ũhoro nĩ mũthiru Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nyambe thome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa raini ya 3 nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno Bwana asifiwe sana kĩremba ithenya-inĩ rĩa kĩ na maguta ma kĩ maguta ma kĩ mũtiuge na hinya maguta ma kĩ na nĩ mũtiuma na mũthĩ mũtikiamũkĩre gĩkeno ũtũũro-inĩ wanyu na gĩkeno angĩkorwo nĩ puroti ndũkĩmĩamũkĩre gĩkeno angĩkorwo nĩ nyũmba ya gũikara ndũkĩmĩamũkĩre angĩkorwo gĩkeno kĩa Ngai nĩ mũgũnda ndũkĩwamũkĩre angĩkorwo gĩkeno maguta-inĩ ma gĩkeno nĩ ũtonga ndũkĩwamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu angĩkorwo gĩkeno maguta ma gĩkeno nĩ ũgima wa mwĩrĩ ndũkĩwamũkĩre no honio nĩ Ngai na wamũkĩra kũhona tondũ maguta ma gĩkeno nĩwe oĩ gĩkeno kĩrĩa ũrenda kuma thĩinĩ wa ngoro yaku Mwathani arogocwo ona nĩ ingĩkorwo maguta ma gĩkeno nĩ nyandarũrĩrwo mĩhaka nĩ yandandũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana andũ arĩa maratũthikĩrĩria marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũnyitanagĩra nao mabũrũri matiganĩte angĩkorwo maguta maku ma gĩkeno nĩ mũgũnda thĩinĩ wa Iua Motherland ndũkĩwamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
nego akahago ikara ndukiamukire thiini wa ritwa ria Jesu aria twina guku maguta maria marekererio magikeno we niwe oi kiria gigukenagia wakorwo ni ugima wa mwire wa mukire yakorwo ni ngari njega ni amukire wakorwo ni mugunda wa mukire wakorwo ni uhota guthomithia ciana uteguthie kwararaini haria ya basari haleluya handu ha kugonga kwa gavana wanyu na gwa seneta wanyu gonga kwa Ngai uyu tondu maguta magikeno me iguru riaku haleluya na wagonga ni ukuhingure. Bwana asifiwe sana. Wagutha murango kwa Ngai ni egwika atia ni muranjigua tara mundu ucio muriganitie umwire maguta magikeno tukionana nawe mweri uyu ungi monthly prayers goka na uira wa maguta magikeno thiini wa ritwa ria Jesu haleluya. Tarugama na iguru hanini mundu gwitwo Paulo akiuga na korwo no ndirahire ni tondu wake teko uguo haleluya. Mwiri wakwa ti muhuko wa gukua mirimo mwiri wakwa ti mwiri wa gukua gikuo oyo ni mwiri wa gukua maguta magikeno nigetha ngocithie Ngai uria unjui na ngocithie Ngai uria wanjetire maguru maya makwa ti makuhocio arthritis maya ni magukua ũgima wa mwĩrĩ nigetha ngatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Maguta maria ndakua magikeno muthenya wa ũmũthĩ ni magũtoranĩrio mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maguta maria ndakua magikeno muthenya wa ũmũthĩ ni makũgocithia Ngai witũ. Na nĩ wĩkĩremba kĩrũgamagĩrĩra kĩ nĩ mwĩkĩrũgamagĩrĩra kĩ rũri ruohonokio. Bwana asifiwe sana. Uguo na nĩ wekĩrwo rũri rũngĩ ruohonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũrĩkenagĩra ũhonokio waku, nĩ ũrĩkenagĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtwarana nawe kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ twĩra-inĩ ya kaigana haleluya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 3B. Ona amehererie ngoro nditũ. Uga ngoro nditũ. Ngoro nditũ nĩ ya Shaitani. Mwathani arogocwo. Ngoro nditũ nĩ ya kĩ? Atĩ amehererie ngoro katiguo yanyuĩra ũiga na ũndũ wa kũmahumba kĩ? Nguo njega ya rũgo. Ugai na hinya mwehererio ngoro nditũ. Wanyona warĩ ũgatiga kũigua kũritũhĩrwo nĩ mau tondũ rĩu niĩ nĩ ũgũkĩritũhangĩrwo tondũ niĩ ndirakuo mũthĩ kana ndigĩtie mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe o ngĩhunjagia ngiugaga Jesu nĩ Mwathani. Ngai arokwehereria ngoro nditũ. Ona wanyona haũra rũhĩ na ũgakena nĩ tondũ wanga ona thũ icio ciaku ciĩre ciehererio ngoro nditũ tondũ igĩciria nĩ gũgũthinĩkania maritũhia ngoro ugacoka na thutha mĩaka mĩnyinyi na thutha na ũgathiĩ na mbere ũkiugaga Jesu nĩ kĩ? Andũ arĩa marĩ ũru nawe mere mehererio ngoro nĩ maguta ma kĩ? Nĩ maguta ma gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ũguo okorwo ũnyonaga kana mũndũ agakuona akaigua tangĩkua ona igua tegũtahĩka kana tegweka mwĩre ona ngoro ya ira rĩanĩria na tũmahũri ona mahũri nonya tondũ niĩ ndirĩ kũndũ ndĩreka atĩa ndirĩ handũ ndĩreka atĩa. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Nĩ mũranjigua? Andũ anyu arĩa makuonaga makaigua mena ngoro nditũ mere ngoro ĩyo nĩ hũthahũthe tondũ wĩkuo gũtũũra ũgocithagie hinya wa Ngai. Arĩa makuonaga makaigua mena ngoro nditũ makaigua ta marairio ngoro nĩwe mere nĩ njũĩ mũngũrie muoyo na nĩ ngona Ngai na maitho makwa nĩ makona Jehova na ti mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku.
na wale mena ngoro nditu maikirie moko. Bwana asifiwe sana. We ni wewe ule marituhagia ngoro makwa. Haleluya. Ndugecirie ni andu othe makenaga ni tondu wa position ini yo ri. Ni andu aingi muno magiaga na ngoro nditu. Haleluya. Riu wagia na ngoro nditu ri. Na gatigaka kamwe no kamwe ka kibishop wa Theophilus ri. Ona gutiri kuragi assistant ri. Ndukirororie ngoro no kani ugituo deputy akibishop. Handu ha gukona ngoro ki. Haleluya. Na niĩ ndĩ gũkũ gũikaranga. Haleluya. Uguo na akona ngoro nditũ nĩ thĩna. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre ona wanyona rĩ. Kenagio nĩ niĩ. Tiga gũkoragwo na ngoro nditũ. Ngoro nditũ nĩ ya Saitani na andũ ake. Mwĩre na hinya hau no mũgũthũkĩre gũtũ-inĩ. Ngoro nditũ nĩ ya Saitani na andũ ake. Haleluya. Mwĩre humbwo nguo ya rũgoco. Ũteithie Ngai witũ. Ũteithie Ngai witũ. Nguo ya gĩconoko thengeria. To nĩwe ratũma ũritũhie ngoro. Na nguo ĩno nditũ ĩkweherio nĩ maguta ma gĩkeno. Macio wamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agoca. Ĩtĩkĩra gwĩtwo mũtĩ wa ũthingu. Ĩtĩkĩra gwĩtwo ithe wa ũthingu. Ĩtĩkĩra gwĩtwo ithe wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 4. Nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihũru kuma o tene. Na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu. Kĩrĩa gĩaku kĩanangĩkĩte. Na kũrĩa gwaku kwana gũkiria ihoru. Nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre o gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩaku kĩana gũthingithia. Haleluya. Kuma hĩndĩ ya agu na agu. Kĩrĩa gĩaku kĩanora. Kĩamũkĩre moko-inĩ maku. Kĩamũkĩre moko-inĩ maku. Kĩamũkĩre moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa gwaku kwanangĩkĩte. Ngai arogũcokanĩrĩria wega. Ngai arogwaka wega. Ngai arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Indo iria ũhurunjĩte. Indo iria wanangĩte na maũndũ ma thĩ. Ngai aroringwo nĩ tha. Nĩ tondũ wa maguta maya ma gĩkeno ma mũthenya wa ũmũthĩ. Agũcokererie kĩrĩa gĩ gĩaku. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga. Nĩ twanangĩte indo nyingĩ na maũndũ matiganĩte. Nĩ tũhurunjĩte mĩgũnda itũ. Nĩ tũhurunjĩte nyũmba citũ. Nĩ twanangĩte wĩthĩ witũ na wanake witũ na ũirĩtu witũ. No nĩ tondũ wa maguta ma gĩkeno. Mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mĩaka ti mĩthiu. Tũkũrũgama ta Habakuku. Rĩrĩa arũgamirie akĩona umĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Akiuga ũyũ nĩ Ngai mũnene. Nĩ Ngai mũtheru. Rurumũkia wĩra ũrĩa ndanaruta. Nĩ ihinda rĩa Ngai arurumũkie. Kĩheo kĩrĩa nahanda thĩinĩ waku. Wĩra ũrĩa wanarutĩka thĩinĩ waku. Kuma hĩndĩ ya agu na agu. Kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩũrĩte. Kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩrĩa gĩaku kĩanangĩtwo nĩ Saitani. Kĩamũkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyũmba ciaku iria ciĩtwo. Ciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩgũnda yaku ĩrĩa ũtarĩ nayo. Mĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa kĩhurunjĩtwo nĩ ndamathia. Nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ wĩtĩaga. Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ngai ũyũ arogũcokeria. Tondũ nĩ Ngai. Ugai ameni. Nohorere Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Ngai eke atĩa? Maguta ma gĩkeno nĩ magũcokanĩre. Hey. Haleluya. Maguta ma gĩkeno nĩ magwĩka atĩa? Arĩa moima matahwo matigũtahwo. Tondũ maguta ma gĩkeno nĩ macokanĩrĩria. Haleluya. Arĩa moima mathinĩkane matigũthinĩkana.
tondu maguta ma gikeno ni maguteithia Ngai aria muma muconorwo mutigoconoka tondu maguta ma gikeno maticonorithagia ni kwambararithia mambarithagia Ngai itu tondu Ngai nenga ni waigua we tondu ta mundu ucio no muhutia umwira ni waigua we kiria giaku kiuma kiure gitikura thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa maguta make maguta ma gikeno marogukenia hamwe na ciana ciaku ona ngikona ciuma ikwire mathukuru-ini ni mwaki ni tondu wa magongona mararutwo nigetha andu metongie na thakame ya ciana citu maikarire ite thakame-ini ya ciana citu tuokirira magongona mothe maria mararutwo bururi-ini uyu tuokirira kiama kia Freemasons kiria kihanditwo bururi-ini uyu na twaiga maguta ma gikeno nimekuharagania uhoi wothe wa mihianano thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo uria utekubuata kiama kia Freemasons thiini wa thirikari-ini ni kuingatwo ni kaba uingatwo uinuke wenjaga uinuke utari na nguo cia magarurira meri no warereria Ngai wa iguru warereria gikeno kia Ngai warereria hinya wa Ngai ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mukihanda igongona cia Freemasons thiini wa bururi-ini wa Kenya munyitanĩire na thenjeri Ngai nie ndire ho kigongona gia Theophilus getire ho netwaraga. Bwana asifiwe sana. Na mutikamake nĩ kũhingĩrwo makanitha kaba kanitha ihingwo no tũtikainamĩrĩre ngai cia mbari ngai cia kũngĩ kaba ihingwo na icinwo no kiugo kia Ngai nĩ Ngai na kiugo kia Ngai gĩtũre. Bwana asifiwe sana. Igogo iria ciatwaragira Elija gĩa kũrĩa ti thiru rĩera-inĩ ti thiru na ithuĩ tũtikorora mũkanye ũrĩa gũkũ ũkuĩte mũgate ona twakorwo twĩ njangwani tondu Ngai witũ nĩ Ngai ndigo compromise nĩ tondu wa wĩra wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kaba mwena wanga. Bwana asifiwe sana. Kaba mwena wake na maguta maya ma gikeno maya warekereria muthenya wa umuthi Ngai toria turaga muoyo we waiguire ihoya ria Danieli ukiririkana kigongona we warothereirie maithori ma Danieli ukigarura kigongona ona Nebukadnezaru na thenjeri Ngai ya Pasuri matahete nginya thenjeri Danieli akirogama mwanya-ini. Thikĩrĩria ihoya rĩa muthenya wa umuthi thikĩrĩria tungata wa muthenya wa umuthi tũtirĩ ho ngwatanĩro-inĩ ya ũhoi wa ndaimono thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jeremia arega kũinamĩrĩra Pasuri na arega kũinamĩrĩra kĩgongona kĩa Pasuri ona nyitwo ohwo ona ohithanio na ndungu. Pasuri agithie kumurora rucio unabii wa Jeremia ndware muohe ugai ameni. Unabii wa Jeremia ndware ki erire Pasuri wewe muthenjeri Ngai no nĩ ndakugarurira ritwa uritagwo Magori Misabibu kimuthenjeri Ngai gĩa kuguoyohia kimuthenjeri Ngai kĩrĩo hau ceremonio nĩ twarega gukorwo twĩ ceremonio wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũigua atia tũrĩ cio mũriganĩtie hena handũ ũgũthiaga no ũthiĩ tondũ gũkũ nĩ twaragia na ũikare wĩhũge wona karĩa njĩkĩrĩte karatũ nĩ kanyitu kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrĩra mũno
na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. ndĩ maithori marĩrirwo Nĩ ndungata heru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero Rĩrĩa rĩnjĩri Ngai rĩmathanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno Maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. maithori marĩrirwo Nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero Nĩnjĩri Ngai nĩmathanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩericũkirwo Akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩericũkirwo Akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩ mwathani erogocwo. Thĩinĩ ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri na amũceheri mĩthabibũ yanyu. Bwana asifiwe sana. No nĩ wetĩkĩra kwamũkĩra maguta make? Haleluya. Ugai amen. Nĩ njũĩ wandĩkĩtwo mahinda maingĩ. Ngai arakũhe mũgũnda wandĩke agũceheria mĩthabibũ
Ngai akuhe nyũmba nene hece tithambagio nĩ mĩrĩ nĩ amũhe ndungata nyingĩ akamwĩra gakumutha haha nĩ wacuria itumbĩ tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũramũkĩra maguta-inĩ make nĩ mũratwarana naniĩ na mũkũheo mĩgũnda ya gũtĩithia Ngai. Jeremia akiuga ona to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabi ti mĩingĩ to mũgũnda tu mũkũheo wa kawaida ona nyũmba to nyũmba mũkũheo tu mũkũheo nyũmba nyũmba ĩragocithia ũ kwĩ hĩndĩ he ciacerete gwakwa kũrĩa Memburi akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩa kamũcere gũkũ rĩ ona ũngĩra mũndũ wĩ mũhonoku nĩ egwĩtĩkia. Nĩguo atwĩrire twĩna mũtumia katiguo atwĩrire mwana wa ithe witũ atĩ gũkũ ona ũngĩrutĩra mũndũ ũira nĩ egwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onawe kũu ũrĩ na kũrĩa Ngai egũkwĩhokera ũkĩra mũndũ Jesũ nĩ ekaga nĩ egwĩka atĩa. Haleluya. Mwathani arogocwo. Lebo ĩrĩa Ngai arakũiga na maguta-inĩ ma gĩkeno nĩ lebo igũrũ mũno na ndũkae gũthangania ndũkae gwĩka atĩa. Haya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ ndienda kwaria mũno ũmũthĩ no rĩrĩ tathikĩrĩriai mũigue no rĩrĩ inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai ao. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai ao nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩrarũgamire ndĩroiga iheo ici cia Ngai iria Ngai aheanĩte bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai ihe ũgĩ wa gũcicokanĩrĩria nĩgetha Ngai ũyũ etagwo Ngai. Maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia atĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie Juda rĩrĩa monire ũrĩa Nehemia eka makĩongongerera nginya mĩhothi. Ugai ameni. Nĩgetha ona ini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mone gĩako nĩguo maandĩko moigĩte makĩongongerera nginya maciaro ma mĩgũnda nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ndũkae gwĩka atĩa. No rĩrĩ inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova nao andũ amwe mamwĩtage atungatĩri Ngai. Inyuĩ rĩ nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Tondũ Ngai nĩ ekũng'aũrania nyũmba cia Afilisti. Tondũ Ngai nĩ ekũng'aũrania nyũmba cia mũfarao. Haleluya. Thahabu iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Farao anĩrĩria ũguo na moko maku no ciamũkĩre. Tondũ Isiraeli nĩ kwĩrwo merirwo thiĩi mũmetie nginya ibini iria ciamanio na mũmere nĩ gũthiĩ mũrathiĩ gũtungatĩra Ngai wa irĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromwĩhokera ũtonga mũnene na tondũ ũhonokio wananyarũrio na wananyararwo rĩrĩ ihinda Ngai teithia kiugo gĩaku teithia ndungata na ngombo cia wĩra waku teithia arĩa makwendete na manaroho nĩgetha tũtige kunwo thimũ tukĩũragio kaĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa kũũrio ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio tero ũcio mũriganĩtie tondũ wa ũrĩa wanaconorithio mũkarĩhĩrio maita merĩ. Ningĩ ithenya-inĩ rĩa thoni icio cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu. Tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri-inĩ wao na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene. Haleluya. Ngai nĩ egũgũkenia. Ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa yũrĩte. Ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa ĩhurunjũkĩte. Ndũkamakio nĩ indo iria iretwo nĩ ndahi na ikarĩo nĩ itono. Ngai nĩ egũgũkenia. Nĩ ihinda rĩa Ngai agũkenie. Ndwagĩte kaũndũ kamwe waneka ũkenetie Ngai nako. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndacerete
kundu gwitagwo Githiga hecania ku garu wa Korino ndacerete na ngaingira ngikora mutungatiri umwe wetagwo Hosea mathomaga njata wi haria matitikagiria ihe kuingira akiuka ikarira haha Bwana asifiwe sana akijira kiria githiini waku ona nyumba ya thoguo ndiwi ona ria muciranirwo matiwi na matirakiona Ngai akurathime reke athuri mambe marikie weino Bwana asifiwe sana na kiuga ni akunjita muthenya muno ndikiuga ni agituraga ndari njita no kiugo kiu kiari kiiganu ino no thi uhoro Bwana asifiwe sana ndenda kuga atiriri kiria githiini waku Ngai ni egugitugeria kiria githiini waku Ngai ni egukiambararia kiria githiini waku Ngai ni egutwarana nakio thiini wa ritwa ria Jesu utugi ucio winaguo ni ugukinyaniria na ni ukugocithia Ngai haleluya tathikiriria uigue twiraini ya kaigana haya tathikiriria uigue raini ya kanana ni undu nie Jehova nyendaga uhoro wa gutuanira cira ngathura na nie ni ngamariha irĩhi rĩao nama na ndikanĩre nao kĩrĩkanĩro ũguo Jehova nĩ athũire kĩ ungumania utunyani haleluya na nĩ gũthũra thũ na tua gũtua cira atuaga cira na kĩ wakorwo ũrĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ngai arogũtuĩra cira na kĩhoto na ndũgatunye andũ aya Ngai ndikahenia andũ a Ngai haha na Sarakasi nigetha marehe indo ni marehe matariere matumitwo ni Nga Bwana asifiwe sana maandiko makoiga atiriri nayo mbeu yao ni kagia igweta ndũrĩrĩ-inĩ hau nĩ hondi Bwana asifiwe sana ni wona ndũrĩrĩ-inĩ iria itoĩ Ngai Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta ni wona ndũrĩrĩ-inĩ iria irutaga magongona ma kwarahura ngomi na kwaga gũtĩithia Ngai Bwana asifiwe Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta ndũrĩrĩ-inĩ icio Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta nginya na mabũrũri ma nanja no ngĩkoimagara wĩ Mũisiraeli ndũkanathiĩ kũnyitanĩra na mĩtugo na mĩtũrĩre ya ndũrĩrĩ ĩrĩa ĩtagocithagia Ngai nigetha Ngai agũtĩithĩrie ndũrĩrĩ-inĩ icio Mwathani arogocwo muno nĩtũranyitanĩra na ũndũ ũngĩ rũciaro rwaku nĩ rũrathime na kĩrĩa ũtonete ciana ciaku nĩ ikuona harĩa ũtakinyĩte ciana ciaku nĩ igũkinya Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũrathima na aromũteithĩria ndũrĩrĩ-inĩ aromũteithĩria ũhoro-inĩ ũyũ wa muoyo wa gũtũũra nĩ tondũ wa maguta ma gĩkeno Ngai arondeithĩria ndũrĩrĩ-inĩ Ngai arogũteithĩria ndũrĩrĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩra-inĩ ya kaigana ya kenda tathikĩrĩria ũigue nayo mbeũ yao nĩ ĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ ona njiarwa ciao ciĩkĩrĩrwo mũndũ o wothe ũrĩa ũkamona rĩ nĩ agetĩkĩra atĩ nĩo arũciaro we wĩ wa rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo nĩ Jehova ũguo ndũngĩrumĩka wĩ wa rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo na nĩkĩo mũthĩ ũkire anointing service wamũkĩre maguta meru na maguta maya meru ma gĩkeno nĩ magũconfirm ũrĩ rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ warĩkia kũrathimwo nĩ Ngai nĩ atĩa ũngĩ ũngĩgĩka laini ya 10 gũkenarĩ ndĩrekenagĩra Jehova mũno onayo ngoro yakwa ĩkenũkĩre Ngai wakwa mũno nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo ona akahumba ũthingu o tarĩ kĩremba kĩrĩa mũhikania ekagĩra egemie nakĩo ona ta mathaga marĩa mũhiki ekaga atĩa nĩ ũndũ nĩ gũkorwo
Niki mũrathoma tarĩ gĩthomo mũtithomire tũthomaga. Akĩrĩ inyuĩ mwĩthomagĩra maandĩko. Nĩ gũkorwo imeragia thuna ũkunũraga indo iria ihandĩtwo kuo rĩ. Ũguo noguo Mwathani Jehova agatũma cioneke ũthingu ona kũgocwo ona ũtungata ona ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ tondũ wa maguta maya ma gĩkeno Ngai nĩ egũtũma ikunũke o ta ũrĩa thuna ya kĩgwa ĩkunũkaga, o ta ũrĩa thuna ya marigũ ĩthunũkaga ĩna hinya mũingĩ. Ũguo noguo thĩnjĩri witũ ũgũthunũka. Ũguo noguo kĩheo gĩaku gĩgũthundũka rĩngĩ. Ona angĩkorwo nĩ kĩronekaga ta kĩmocereire, nĩ ihinda rĩa kĩheo kĩu gĩthunũke rĩngĩ, na thuna ici itũme rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno, no tugi wa Ngai witũ wonekane. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrũgame na igũrũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrothunũka rĩngĩ na kĩgĩe na rũgoci rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ wa maguta merũ, maguta ma gĩkeno marogĩa igũrũ rĩaku, na kĩrĩa gĩaku kĩrahanĩte ta kĩahumbĩrwo kĩrothunũkĩra mwena ũyũ ũngĩ wa ũrĩo. Kĩrĩa gĩaku kĩrahanĩte ta gĩakonywo kĩrokunũka rĩngĩ nĩ tondũ wa rũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Kĩrĩa gĩaku kĩrahanĩte ta kĩahumbĩrwo, ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ gĩakwa nĩ kĩahumbũrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonga ũrĩa waku ũrahanĩte ta wakomererio na ta wakunĩkwo na cuka mũirũ. Haleluya. Mwĩre ithenya-inĩ rĩa kĩremba ũtugi wa Ngai no ũkuonekana. Ithenya-inĩ rĩa ũtugi ũrĩa Ngai anduga naguo, kĩrĩa gĩgũkunĩkĩtwo gĩakwa nĩ gĩakunũrwo. Na ta ũrĩa mũhiki agemagĩrio mũthuriwe, ũguo nĩguo ũtũũro waku ũkũgema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ta ũrĩa mũhikania agemagia, ũguo noguo honokio waku ũkũgema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩrĩ ũcio waku ti gĩtumĩro kĩa ndaimono kĩa mĩrimũ. Mĩrimũ yothe thugundagĩrwo kusimu. Mĩrimũ yothe haragĩrĩrio nĩ Ndamathia na andũ ake, nĩ twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũrĩ ohore. Ona akorwo mwĩrĩ nĩ ũrahatĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa ndawa na maũndũ marĩa mangĩ, gĩa na hinya no thunũke rĩngĩ, na uge nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na nĩ kũhonanagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku. Ndaruta wĩra ũrĩa ũkũnjathĩte, ndeka ũrĩa ũgwathanĩte. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũthĩnjĩri nĩ waku wĩgocithie naguo, wĩonanie igũrũ rĩaguo. Kũrĩa ũrakunũkĩtwo reke ũthunũke rĩngĩ, kũrĩa ũrarigĩrĩirio ũhingũrĩre njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutwe na igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yelietike mwozizi wake ingejitio Roma. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru. Ni twarega na ciana citu muriithi mwega. Magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini, magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano,
maria metagia thakame ya ciana nĩ twamarega na twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere mathukuru mao toria Ngai ũtũraga muoyo, rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka, twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciehĩtĩirwo nĩ shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV.